cia heano maundu mothe thirikari yarehe matũra-inĩ woni the MCA ndina responsibility ya ku make sure ati maundu mau nda make sure ogo indo iciarĩ cia Wanjohe cia Kang'ethe cia Kamau cia itũra rĩrĩ nĩ cia kinya correct MCA maundu mawĩra marĩa akoragwo namo niguka hario nigetha gwicigo cia mucitoro mathabĩtĩri gũthira marathira ketika wira waku wa woman rep ni urata hi kana wira ucio uracaria ni urata utaukitwo wega na neti ũngĩwĩka na njĩra njegega wa mbere ni watho andũ othe mũndũ othe mũthuri agathie bunge no nginya arore horo wa watho ona uri wa guthukio no nginya arore horo wa watho ũndũ ũcio ũngĩ nĩ horo wa representation andũ nĩ mahitagia mageciria woman rep arĩ kawĩra different no woman rep na MP ni ũndũ ũmwe ona woman rep etagwo county MP ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa oversight ati indo cia national government projects iria ciothe thirikari irauga iciĩkĩte atia ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa atimia mbeũ njĩthĩ na andũ mena mawathe aria metal special groups special interest acio no nginya umarore na riatha ukihitukia watho ũrĩa ũrahitukia no nginya ũkorwo ũkĩmarongoreria na ngũkũhe ngerekano njega na ciana iria cina mawathe cukuru iria ciothe iturigicĩirie ũkoraga hihi wodi iria thii muno ina kirathi kimwe tu ina cukuru imwe tu ina kirathi kimwe ya special na hena fata tuhakikishe ati o cukuru ndira nginya kwina ciana irohwo na nyororo mĩciĩ-inĩ itikae kuma no ũngĩthite cukuru itagwo Karatina special school cukuru ĩyo ina ciana ithondekaga indo itumagwo nginya nja ya bũrũri tondu ciana ici nĩ abled different ni ciaheo kanya ga kũhũthĩra iheo ciao na njĩra ĩngĩ yes ni ciaheo kanya ga kũhũthĩra andũ angĩ tukoragwo na bata nao ni andũ arĩa maumĩte cukuru makaga kũrĩkia kana school dropouts andũ acio kaingĩ mathiaga nduthi-inĩ na nĩ wega gũthiĩ nduthi-inĩ no korwo twamacokereria hamwe na nona haha nĩ macokereirio haha nduthi-inĩ na tumonererie gacina gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire nyambĩrĩrie ICT center ya gwitũ tondũ onaga mwana ũyũ nĩ agũthiĩ skudi auma skudi athome kothi ya IT amenye gũcode turauga twĩ fourth industrial revolution thimũ ĩno yaku nyamũ iria ci thĩinĩ ithondeketwo thimũ nĩ ciana korwo ona ciana citũ ciambĩrĩria gũthondeka nyamũ ici kendia nginya games ciria ihũthĩkaga thimũ-inĩ no ũcio nĩ ũndũ mũnene na nĩtũkũmeheria njohi-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ naguo na ngeciria korwo twamahĩta no tũnyihanyihie ũhoro wa njohi no tũnyihanyihie ũhoro wa hopelessness no tũnyihanyihie ũhoro wa ndawa cia kũrebia na no nyende tunyitanire nginya na andũ ta makanitha group ici ciĩkuo cia athuri na cia atimia na ndiratũma challenge onao kũrĩ ciana ici nĩ citũ na rĩrĩa njohi na ndakena rĩrĩa ũhoro wa njohi cukuru-inĩ ngũkũhe ngerekano njega na cukuru ĩtagwo Dedan Kimathi University gũtiendagio njohi thĩinĩ wa cukuru na gũtiendagio njohi around the school koguo nĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka wakorwo mũrĩ nĩ ũramenyeka ũgĩrire kũngĩ kuona ona professor etagwo Professor Kioni anjĩrire ona kwĩna sherehe koguo tikuo gũgakonyera njohi. Thank you. Ndenda uga cio mũico mathaa maitũ nĩ gũthira marathira mũndũ witwo Kamanya makĩria ũhoro ũcio wa mbeũ njĩthĩ kũthingatithia thayũ. Niĩ ngwenda kwaria na mbeũ njĩthĩ na mwĩroreri wothe ũratuona ndĩmere gĩthurano gĩkĩ kĩroka kũdecide ũrĩa tũikara mĩaka 5 indo iria twagĩrĩire gũtwara ballot-inĩ nĩ thayũ na kura citũ tukimenyaga turenda kugarura miturire ithuĩ mbeũ njĩthĩ tutigetĩkĩra gũtũmĩka nĩ tũmenya gĩthurano gĩkĩ nĩ gitũ andũ arĩa turacagũra ta niĩ ndũgamĩte kũrĩa gwitũ Gaciĩ Kĩhara ward nĩ andũ arĩa mũrenda mũka tutungate matũra na kĩrĩa kĩngĩtũma tũhote ũhoro ũcio nĩ mũngĩtũhe kura njiganu na gĩthurano gĩathira mweri 10 o mũndũ agokĩra thiĩ wĩra kũrĩa arathiaga mweri 8 tutanaikia kura njoke njĩte aciari othe ndĩmorie menyai kura turaikia nĩ ũndũ wa ciana cianyu koguo mũndũ arore harĩa araikia kura nĩ tondũ mwana ũcio waku tũngĩcagũra na ũru no ũkũmia mĩaka 5 owe no gũthiĩ na mbere kũrera mũndũ mũgima tondũ ndarĩ wĩra na rĩngĩ nĩ anyuire njohi na akĩhinyĩrĩrio nĩ mũtũrĩre koguo nĩ tũikare na thayũ tũikie kura kũringana na mũndũ ũrĩa tũrona nĩ wagĩrĩire na niĩ ndĩ ta Kamanya nĩ ndũgamĩte MCA Kĩhara ward koguo andũ othe Kĩhara ward nĩ ndamoria na team Kamanya mũhe kura cianyu mweri 9 mweri wa 8 twarũre itũra twarũre Kiambu na tũhote gũtungata bũrũri na rũgamĩte na kĩama kĩa UDA kĩama gĩakwa nĩ kĩa UDA na mũtongoria wakwa nĩ William Ruto. Okay, asante nawe. Ni ciugo ciakwa cia mũico wa mbere nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ njuge tũtigetikĩre kwendia kura citũ mbeca rũu nĩ rũcio rwitũ koguo reke tũthurane na wendo tigathurane na marakara ũndũ ũcio ũngĩ njuge ndũgamĩte ndĩ mũndũ kĩũmbe
ruri rwakwa ni mutina kiruru ndi namba mugwanja aria twitikitie Ngai iyo ni namba ya Ngai aria twendete mufira iyo ni CR7 kana Cristiano Ronaldo 7 no ruri rwakwa ni mutina kiruru kana mwigitio ithengie muno na ndi mwendete muno na mna tukamuhera hotani na aria muragicira nao makirio na chance ya kuhotana koguo orio gakihota aikari kundu gigitwo Kihara na aikari ya Nyeri nio magethura mutongoria mekwenda. Asante kama uno korwo hina kiuri kuria gani ndi nao no tigana ndamugeithia na ndamwendithiria uhotani ogitio kiria mundu aretha kuhinga gwa ciiraniro iria mugutwirira ri tungikwihoka na Kamanya. Wega wa riu ni tani hakwa ndire mugeni kuri andu aitura riakwa na andu akwa ni moe Kamanya no wakuga na gwika na ndari maheni ona nikio mani supportete nginya hau ni undu uri kwana igana ageka mothe obo ni kurehera ciana cukuru uteithia andu horo wa mathibitari na muno uhoro wa gutungata mbeu njithi ona arefi meragwo ni Kamanya to no metaga magoka na magathikiriria koguo ni wega muno mundu uria uga cigo ici ndaria haha ni njui thutha wa mweri 10 no mukajita ni ngahota gukorwo ngimwira maria bangite na maria tukahingia tugithi na mbere tondu ndanaigua uhoro waku na teams cia andu ethi kumacokaniriria gutwarana nao maundu-ini undu ucio ona mateithia kana manateithika atia na kio gia Kamanya kumatwara mathako-ini mathako-ini ni mateithagia kweheria andu horo-ini ucio turari horo wa njohi tonio maikaga busy na mako mena kanya ati twina kanya ga gucokanirira ndundu tukaheana mataro na naingi muno riu ndina na kaingi muno magimarite uguo na ngimena tu family twao na ni mathiete wega aya refi na twameka kindu twita rehabilitation horo wa reformation ni turageria kumacokia mawira-ini na sport. In fact, the wathi social change, the most sustainable method in sports. Nego. Thank you. Weta namba mugwanja. Namba mugwanja. No ni haria ballotini. Ni ballotini. Yes. Na riu ri ni ndutirie andu aitu wira muno miaka mingi na wa mbere ni githomo ndambiririe program ya mentorship ugo ndauga mwaka wa 2015 ni twakite library tugekira ICT center no makiria mothe mwaka wa 2018 ni ndaruire mititu twambiririe no ria witu wa Kabaru umuthe uyu ni tucoketie mititu itu muno na gwicirio cio ni undu mwega kwi mundu ranjiraga aumite Embaringo na magirire miti na thari ya Kabaru ni thiete na uhoro ucio ni tumite thii mabũrũri maingi na njaririe nginya nene ya mabũrũri na niyo ingihuthira kurehe wega uyu witu Nyeri uraria ngona ngaigua na ngona ukeria ta mundu ngumenya ni gukorwo na mentor mwega ura ni ndi mwega murata wa fata mutumia wa fata wale gite-ini giki mbere yakwa ni mutumia wa fata nyende ungikanyitokia giki gitire unyere ukahituka wabateti ici asha thiete na maguru ngamahoya kura deni ditawajo hingaria nao makanjuria ciuria ngacokia na ndihuthirite mbeca na noguo ngwika ni ndirenda gutungata Nyeri itu ndirahoya kanya turutithanie wira na ndirenda gukahanguru thwa miaka 5 ngenda kumatungatira na hihi muthenya wa mithenya ngatungata bũrũri wa Kenya na ni njui no miaka 5 kudetermine aikara kwina Njoroge niguo nawe thank you muno Anne na thank you muno mundu gwitwo Kamanya na ni mwekaga ni gukahana mwaria maundu maingi muno megi makire megi uhoro wanyu andu ethi to ni nyumwe na kuithio ni thiwira ite ndukire hawa gutangatha asante acio tuma nao ni mundu gwitwo Josephat Kamanya ni wakuria kundu gwitwo Kihara kuria Kiamba county-ini ya Kiambu nake Anne Wanjuhi ni wakuba kuria Kabaru no araruga gitiro kia Human Rep kuria county-ini ya Nyeri. Hano tugutiria tafaraitu ya mthenya wa muthi ya Inooro Ruciini ni wega muno ndu wa gutwaranaga na ithuĩ na tukena muno nginya ni we waranagiria na ithuĩ ni ngucokereria thutha kainde gatari kuraya na mohoro maitu ma idari ya thigatu. Asante sana. Thank you. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Modokura datogaga wa ndugu. Owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke. Ni ndakurekere tena muno. Na gutiri uthomaga nari ungi. Ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wociari. Naguo wendori. Ni weciri oro wa kuhika ringi. Ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wakirogo ugicire mwanake no akorwo ikwenda. Mwanake ucio ni akwendete Anita. Uriro wa wendo. Utire mundu ndirenda. Nie ndi sawa o uria ndi. O wa gatatu thaigire na nuthu cia hwaini. Utigirire no wakorwo kirora prach ucio wega. We no wanyita uria ndauga. No cio we thimo-ini. Prithifi. Tathikiriria. Tanegira mbeca. Iriko. Ni ndire na mbia. Ndirenda mbeca umuthi. Riu mari. We're all doing life for the first time. No one has prior experience. It is okay not to be okay. Failure is part of the journey. Don't worry if you don't have it figured out. Fall, but don't stay down. Rise up. Dust yourself and continue with the journey. Dial *811*401# to get Rise Up. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini. No naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri. Hindi ria kurite ko rikuitwo ni kini. Riu kini gya kuge ko kihana ugu ni nyama. Higo cikoragwo ciiciga cia guthambia. Ni guthomithio maria macungagiriria mirimu. Uguo rangi uyu ni wetagwo thinokio. Iyo yehera iyo ni wetagwo arthritis. Lens ino utheri ungerema kuhituka. Iyo ni utitaga njereri. Njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri. Mundu agwa ni undu wa kuringika. Magiriro ukamugarura arore na iguru. Akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugataga maguru ugekera urituku maguru-ini waheare kigura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tafarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini. Igatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire ino ni ceceni ya Inooro TV ungirora wega ni ukuona ati cihandite wega thaa 5 ama ni mathaa ma ukorwo tugikumenyithia maundu maria tukuharireirie ona wakorwo ni kirite na ndeka cigano nayo no thaa 5 na riu ni njira gukena wakora reka turike thiini wa mutamburuko witu tukumenyithie maria tukuharireirie. Munini wa president ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja ari county-ini ya Nyeri kuria aracemania na aria maramatha kura kana iturwa cia MCA na reka tumuthikiririe kwa ihinda riri. Noting that the governor is the chairperson of the Azimio campaign. So this then was a shared responsibility. We've given them the assurances and very soon we will tell you the day we are coming to Nyeri, probably with Baba. Well, nothing further to add. Her Excellency has explained our mission here. No jugire na gikuyu tugukite tuna consultation na togoria anyiri MCAs tukivanga campaign jitu na gukirora maundu ma materials na uria turagithie na no tuguicoka ringi most likely tuna candidate no ni twa kivanga wira na tuguthi na mbere na kuvanga and we thank Her Excellency ni kuona mweke tuke tukomane na togoria ya kuguo ni thengi muno. You will allow us, we are rushing to Nanyuki where we have similar consultations and also Nyahururu. So please bear with us. Thank you so much.
na tukiuma mwena ucio gikundi kia andu aria maikaraga kana makoragwo na mawathe county-ini ya Nairobi magomanite mwena wa Race Course kuria Dagoretti ya muhuro kigomano-ini kiria kihaririirio ni mbutu ya Kenya Kwanza kugania mawoni mao iguru rigie uria mangienda thirikari iria iguka ikamateithia na kwa ihinda riri reka tuthikiririe miario kuma mwena ucio na tutahakikisha kwamba kama kutakuwa na pengo tukienda mbele, we will make sure that we fill all the gaps so that we meet agenda 101 na tutembee pamoja na nyinyi. Tunaelewana? So nawashukuru sana, karibuni katika hii mjadala. Tunangojea maoni yenu, tunangojea mawazo yenu, tunangojea ideas mko nazo ili tuweke katika manifesto, tuweke katika chata na tuweze kuyatekeleza kwa manufaa ya Wakenya wenzetu, hasa wale wanaishi na ulemavu. Asanteni sana na karibuni. Ku ne kuria mwena wa Dagoretti ya muhuro yo ni miario ya munini wa President William Ruto. Nitukorwo tukikumenyithia mange maingi kwitukira mutamburiko witu wa thaa mugwanja thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Inooro TV aria megithukumo-ini murori magukumia njirago Ken wa kuraya. Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nonete mamu wa brachi nie diwe ndiramenya na kuri ari ugiuga ate nduramenya na niwe unjirie ni areta brachi enako riu nie no nguri undu onawe ni uramenya riri ni igongona ria family ni wonete purab munene we wirohi acha munene ndiageria kuga ni ati urenda ni njui mibango yanyu riu yothe Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1.6 hura namba na wi haha nigetha igwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi waikara kuu ona miaka ni ugutura mingaingi. Ni shesheni ya Inooro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19.
Madam, heka undu gwenda gukwira. Kariku. Mwanake uria waharia sheha mahua ni aranjuguthaga. Hey, Wambui. Wokire wira kana wokire gucogotho? Ona aranjiraga ndimuhe namba yakwa ya thimu. Tigana anakia guku. Acio ni andu a wira na gutie kundu mangi gutwara. No anyita. Ruta wira waku wega. No tigane nake ni kumukanie niwe. Anyita. Ni sawa. No, ni muhandi Sam. Yokai muigwe. Ru ninge ni onio handsome. Handsome no ni kugatia. Asha. No ni kugatia. Na wagwata ritwa na githungu tanjerera mini. Akire na Deru. Oh, Deru ni cio cia gukenia. Na moko tiga horo ucio wa boy. We ruta wira waku tigana anakia guku. Ucio ni ngwaria nake. Ucio no shamba boy. Ndenda mundu wa maana maica-ini. Tagikarati. Atagikarati. My husband. Endo ayo kama no boy. Wewe. Ndio cio wa biasa tiga. No mwanake ucio kuwa ati ne guthi kumwe namba. Ucio roga handsome. Mwe handsome ni kuinuka kwa nyumo yau. Maso icio roga kuinukia kwa nyumo rere we. Wewe. Tiga ucio. Uthio kumwe namba no igwa. Igwa. Kigwira waithira. Turithia gu perform ngarehwo mafia maingi perform na tune nginya nduri ni gukonda urenda kwirigithania na akatempa we tune nduri niguo ndirakwira itikira nduri na tune ureke aria moi kuina maine sawa niki we tuguturitinda ha tukiagiwaga ni maundu nginya matari na kuria mari we ona tigana wiki icio igiri ru urahe kuma tha ici tene na tene ndukaigua ringi ngiina no akanyumba weka wega nikuga gwe tondu warire urainaga uru uratuma nginya njigue uru tondu nie nde thauti gugukira na ndironetio guo kiondu ndironetio kiroto-ini ni Ngai no tuike korabo nawe nie njike korabo na mundu tawe nie ndi mundu awika na samido aje sega tutura no ti mundu tawe ma utakire na tinu we ni uguthukiria rwimbo sawa ni ndagitikira ona ni weka wega tondu nturaragia na gikarati anjira atiriri wira to kuina no nginya njarie kaundu kangi ndirikaga kuona mbi na ndona hau ni amiki akini kaundu kariko kau utareciria na ruwa ona niko anjirie ndecirie ni kariko ngwenda gwika na riu ri ni by the way ona ni wega ni murakihingura maitho tondu riri he maundu mangi riri mundu atamenyaga nwanyita maundu taramenya na wewe mundu kinyetie miaka 30 wewe mundu wa kwirwo fiu gwirema ni kuri mundu toidoi na toidoi arafu ri andu afitire tukikaniria moko iguru ri kana tutire tugika atia ri tutigithio uguo ri tunyue kahua ri tutigane gutie kahua ngwitikira ringi kunyua nawe nie ndie mundu wa utwaragwo hari ate kibanda kunyuaga tuhua haya ndona I am expensive ndie mundu more expensive neke tuthie auru twende uru aku nie ndikwenda ro Yatiriri. Niwe tukoragina na thimu. Eni. Namba mugwanja mwiso. Eni. Nenie. O na bora rutire ku. Brother aku nethe tuwe waheire na ngimuhe yakwa. O no ni akuhete namba yaku no ni ndaheire yake. Oi. Ezina heire namba ya ni ahete namba yake ya mundu ria nguhurira no ti yaku. Nenie. Niwe ndo amuonete. Nenie. Na kone kwa ndigitira 37 ri. Nio. Ohoro. Ni mwega muno. Etagwo wakau. Wa? Ndidi ni kiria ni asa we ngano wahitia. Wa ng'ombe. Asa. Uga wa ng'ombe ni turetha wa ndahuhu. Ni turetha wa ndahuhu. Akire we undu bwe. Ngai ni weyo. I'm so happy. Ni nyumba ya tugwethete. Inywe ni nywe ciana ciakwa. You really my son. Guy. Papa wanyu. I am your daughter. Yeah.
My daughter and my son No tukwethete na my brother. Ni hiketio yo. Asa. Ni hiketio yo. Uri ni muthuri wakwa. No turagwethaga na muru wa maitu Kagiri. Mutia Kenya. Tware nake. Uria ndakwirire tware nake. Riu ucio niwe. Kari ki unariganirwo baba. Ndiriganirwo ndakiriganirwo kuithira ndakura ni nie. Hey, I'm so happy. I'm so happy. I'm also happy. We. Niki. Ndakwarĩria na nĩ ndoro. Niki kiuru nawe. Rĩu ndikũruta wĩra. Nĩ hĩndĩ ũrona nĩ ũrute wĩra tondũ ndĩ haha. My sister arĩhũragĩra thimũ akanjĩra atĩ kandamũrehire mũndũ ũhana atĩa. Wĩra waku watũmwo nduka nĩ gũthiĩ kũrũgama andũ na gũkũ. Wokire kĩrĩtu kĩega mũno nginya ndakwĩriragĩria saa ici wezi. Nĩ acio ũraheana namba na kũu. Nĩ Brian ũrĩa wa 6 pack. Nĩ Brian ũrĩa wa 6 pack ũgũcoka gĩcagi wĩ D pack we. Ulikuja peke yako mtarudi mkiwa wawili. Urona agĩgũthakia mũno ũkona mwega. Atagĩkoragwo e mũru. Mũmenyanĩte biũ nginya ũkamenya wega wake na ũru wake. Reke ngwĩre. Mũndũ agĩgũthakia ndĩrakora ni ndĩ mwanake. Ngũgũthakia wega. No ndona kĩrĩa ndĩrenda. Nĩguo kamenya ũru wa mũndũ ũcio. Usimuone hapa akiwa ati muhadi sawa, mfikiri ati yako sawa. Lazima ukae na ujanja. Kana urakenda ugicoka gicagi utware mwana. Satiete ndenda gutwara na mwana lakini si Brian ni mtu mzuri. Yes, agikwira tiguo. Kana ukimuona na maitho maku kana ni ukigire githimi gya guthimaga riega. No ndirona bata waku wa misjudge na ti misjudge. Ni gukwira uhoro uria wi wama. Focus. Nĩtĩ ndaiguire ũkiuga atĩrĩ ũrenda ũthũkũme mwaka ũmwe ũthiĩ ũcoke school college. Nĩguo. Aya, ũru woka gũkũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mau ũranjia? Unataka kuwa ndoto yako kiro tũngĩkwĩra gũkĩninda nĩ ũndũ wa Brian? Na nĩ ũkĩneganirie mũno kaĩ ũraigua ũru? Niĩ ndiraigua ũru tondũ ngĩkwendaga no ndingĩkĩhota tondũ thaa ici ngĩkĩrĩ na kĩrĩa rĩ ndakũra ndingĩakwendire tene. Ana nĩ kũrĩ mũndũ aremwo nĩ gũkwĩra no rĩu rĩ thaa ici mĩtugo ĩrĩa wĩ nayo haiwezi. Rĩu njĩra baba wama ũrĩte mĩaka mĩingĩ tũgwathete mũno. Ndatuĩkire mũndũ wa rĩrĩ traveling. Rĩu ũtwaraga kĩ? Ta mũndũ agĩthiaga akariganĩrwo ciana ciake kwaria ma. One moment. Ndati tugwethete ma no. Ndio ndakirigago ona. Nĩ mũthuri wakwa ũrĩa ndeithĩrĩirie. Ngaracĩria ni ndimũtangathirie nginya radio-inĩ TV-inĩ tukanĩrĩra kwa. Ũndũ guothe hatirĩ handũ tũtathiĩte nĩ ũndũ waku. Hau hakũracia kwanza nĩ niĩ. Unaona na rĩu dad hau hakũracia. Dad ũikara kũ? O hakuhĩ. Rĩu tũgĩthiĩ tũthiĩ tũmenye waku tũmenye kũrĩa kwarĩ gwitũ. Oe ona rĩrĩ. Gũkũ ikara wĩ wiki. Ti handũ hangĩtwo handũ hoguo ndũĩ nĩ ngĩkoretwo handũ haikare gwa twathĩnika nĩ tũthiĩ nake atwĩna mũciĩ mwega rĩ nĩ tũthiĩ tũgerere gwaku nĩ ũthiĩ ũgaikorere kũu rĩu biũ agĩkorwo mĩaka ĩyo tũthiĩ gwitũ kũrĩa ikaraga gwitũ nĩ nyumĩra ngari ĩrĩa nĩ tũtithiĩ niĩ ndĩna thĩna nĩ tũthiĩ woe nguo tũthiĩ gwitũ thiĩ ona kwanyu nĩ kuo ndĩrenda I'm so happy dad.